Niko koragwo wi murwaru ikiongo kuga hakiri we ni urogaga hakiri ni yugae muno no ndu agutheco muno kaingĩ gatheco ci na ngai hamagana meri ndagangĩra andũ akwa mandũmire ndĩna ũcio nĩguo naguo na mũgũnda witũ no mũnene tondũ rĩmwe nĩngũkĩendia mĩtĩ ngone cia nda abotige hanini bwana Ngware we wamenyire nĩ ũrwaraga ti andũ itũra nĩ wakwĩrire weka wahũra Mutumia niĩ onake akĩendaga gũkĩhũra mũkarũa kuno amũhũraga hĩ ndamũhũraga hĩ ũkoguo hĩ ta cigana kũmũhũra hĩ ta 4 maiga mũgũrũki nĩkĩ ona ndindetwo mũgũrũki no nĩ ndĩũmagia nina mwanake ndarĩ aruma acio na mũirĩtu na mũtumia ndinda handũ nĩ mũtumia ona ũmwe na mũirĩtu ũrĩa mahandaga mũndũ kawĩkaga atĩ nĩgetha matigakũhande ndĩnani kwaria nĩ njũĩ gũkĩaria cukari Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Thank you. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thina mbũkũrũ kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngwa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, na ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe. Mwaka mwerũ no mwaka ũrathiĩ ũkĩunfoldaga maũndũ merũ, na no tũrathiĩ na mbere tũgĩbanga nĩgetha gũkũrehera tabarĩra njerũ. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ũmũthĩ twĩna CEO wa Promito, nĩ tondũ nĩ mũkĩĩ CEO wa Promito tũkoragwo twĩnake gũkũ, na nĩ okĩte na twĩna mũgeni, na nĩ tũkũ introduce mũgeni twĩnake. Jimmy, happy new year. Happy New Year. Ithiraga kwĩrwo Happy New Year. Ithiraga waingĩria mbeca. Rĩu thaa icio mũndũ ndendaga kwĩhia. No Happy New Year. Oh. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Nĩ ngũkenda gũkĩmũgeithia mũno hamwe na roreri rĩaku na customers aitũ a Promito. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno. Ũratuĩka tũrĩ o Happy New Year. Kĩmũrehere ngeithi cia Happy New Year. Wa mbere nĩ atĩ ndĩna ngeithi nyingĩ mũno ndũmĩtwo nĩ andũ kĩhĩri na maranjĩrire kĩa hinya ndĩcirehe, ikwenda gũthikĩrĩrio na itegũthikĩrĩrio ndĩcirehe. Nĩ ũrageithirio nĩ Mr and Mrs Mwaura. Nĩ ngũcigeithĩka. Na maranjĩra ngũrehere ngeithi ciao. Nĩ ũrareheirwo nĩ Mr and Mrs Professor George Mwangi. Na matikaraga gũkũ, no nĩ customers aitũ na megũka manjĩria ngũrehere ngeithi nyingĩ mũno. Nĩ ũrageithirio nĩ ngũthiĩ ngĩkũrehagĩra ũrĩa irathi ciũkĩte, na nĩ ndeheirwo ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa wabici-inĩ, na customers mokĩte. He mũtumia ũranjĩrire ngũgeithie mũno ikaraga kũrĩa mwena wa Netherlands, anjĩra ngũrehere ngeithi ciake mũno, na nĩ makenaga mũno nĩ tabarĩra ĩno ya baratha. Anjĩrire matieheraga baratha-inĩ nĩ ũndũ wa kũigua ndeto ũrĩa ihana,
na nĩmendete mũndũ gwĩtwo Njũkĩ mena chairman na master mamendete mũno na chairman arahonire nĩ araigui ngwenda gũkũrehera ngeithi icio o hamwe ningĩ nĩ ngwenda gũkũrehera ngeithi cia mũthuri tũriganĩte nake gwĩtwo Mr Johnson Githiri nake no mwĩroreri waku na no customer witũ twĩna andũ aingĩ mũno matũreheire kũndũ na kũndũ ngeithi andũ arĩa mo maikaraga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa angĩ marĩ maikaraga kũndũ kũngĩ na nĩ ngwenda gũkũrehera ngeithi cia andũ megwĩtwo Promito marĩ othe nĩ ngwenda gũkũrehera ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Ferista Batha Ferista Batha nĩwe account manager wa mamu wanyu nĩwe account manager wa mũkũrũ nĩwe ũrathondeka maratathi na ndũ ciothe cia gwakĩra mũkũrũ nĩguo nyũmba kũrĩa mwena wa Kemende nĩguo na nĩ eharĩrĩirie mũno rĩu wĩre mũkũrũ eharĩrie no hĩndĩ o yothe aigue kukukuku angĩigua marori mambĩrĩria gũcoka na thutha ikĩhũraga huni kũu gwake nĩ akũgĩa mũcio na ihenya ũrĩa kwahotekeka tũkũmwakĩra a 3 bedroom house ta ya interlocking blocks tũkũmwakĩra nyũmba njega mũno kanyũmba kega nĩrĩkĩtie gũcorwo nĩ ngũkuonia nĩgetha mũndũ gwĩtwo Kahari amĩonanie ũrĩa ĩrĩkĩtie gũcorwo na ĩgathondekerwo kĩndũ gĩgwĩtwo nginyagia BQ na maũndũ mothe na nĩ ndũmĩirwo nyamũ yayo ĩratuĩka ĩgũkorwo na floor area ya 128 square meters nĩ nyũmba thaka nĩ nyũmba nene mũno nĩ ngwĩraga nyũmba ithimagwo na square meters na ĩgũkorwo na ceramic floor tiles nĩcio igekĩrwo ĩrakorwo na interlocking blocks nĩ gũcoka ĩkĩrwo ceramic countertops cia kũrĩa kitchen-inĩ nĩ gũcoka ĩkĩrwo terrazzo floors finishes for the balcony ya kuma na nja tũgũgwĩkĩra terrazzo nĩgetha mũkũrũ ndarĩ handũ angĩtenderũka ningĩ terrazzo nacio nĩ ikĩrehaga gothaka nĩ gũcoka ĩkĩrwo tũkĩmĩhũre plaster na paint externally yothe coke ĩkĩrwo security doors cia steel na windows coke ĩkĩrwo internal flash doors nĩ gwĩkĩrwo nĩ nguonia Kahari nĩ akũmonia ũrĩa nyũmba ya mũkũrũ ĩgũkorwo ĩhana rĩu nĩwe yo ĩhana ũguo tondũ ona nĩ ĩrĩkĩtie gũcorwo ĩrĩkĩte rĩu ngĩmĩrũthĩrĩria ũguo ĩna kitchen ĩna lounge nĩ ũgũtwarwo through nĩgetha wĩrwo measurement rumu ĩno ĩigana atĩa part of wĩra ũrĩa twĩkaga rĩu nĩ tũtanaka rĩu tũgũtwarithie tũkwĩre ĩno rumu ĩgũkorwo ĩigana atĩa ĩno nayo ĩgũkorwo ĩigana atĩa ndiũ kana mũthuri ũyũ nĩ arahota kũmĩona anĩrĩra ũkĩanĩrĩre nyũmba ĩyo nĩ njaka ũguo ndamĩona tondũ wĩna kitchen na kũruta kitone tĩ kũndũ gwĩtagwo kĩ tĩ kitone kitone rĩkũ gũkũ kwĩha kitone the kitchen zero two nĩ rĩkũ nĩ bedroom 2 kiugo gĩkĩ ta thoma kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ gĩkĩ ũguo gĩkĩ haha kĩanda gĩkĩ unity ti unity entry porch terrazzo kau nĩ amenya gũthoma terrazzo nĩ amenya gwĩkĩrwo terrazzo floor team finish hau nĩ ũramenya kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ gĩkĩ lounge kiugo kĩu kĩau kĩanda keremis floor ceramic floor tagwo Mzee Ngware Mzee Ngware mĩte kũrĩa gwĩtagwo Mbarahudu ndona mũndũ ahoreri mũno na ndacokia ngatho tondũ Ngai ũcio ũndũkĩrĩire Ngai nĩ mwega twahota kuonana na andũ ta inyuĩ ta Ngũgĩ na ciamani
tutitwa mwana no nĩ aĩka kaũpĩni ndĩakĩiguaga na mukami tondũ nĩguo ũkĩte kuo kĩroko harĩ tũcabi twakwa tũrorire ira cabi ciaku cia nyũmba cabi ciaku harĩ ũkuaga cabi ciaku nĩ ngua ciakwa tondũ ndĩ nyũmba yakwa ngomaga tũtikomanagia hamwe na mũtumia Ukuri kwambĩrĩria kũnyitana. Rĩu Jimmy ora mbere ũthiĩte Ngware Kenya njambe njĩre Jimmy wĩũ ũyũ wĩtagwo Jimmy Kagoni ti wĩtagwo atĩa? Jimmy Kago. Ti Kago Kagoni. Kagoni. Na nĩ wamenya? Ndaigua wetwo ona ngĩkorwo nĩ kĩbandĩ gĩkĩo gĩkĩ. Ngware rĩ marĩtwa marĩa ma tene ũkagia kĩoko Ngware-inĩ. Na gaka nĩ kũngĩa thibitarĩ na tondũ nĩ njua mwĩrĩ no nyende gũteithio. Nĩ ũkoretwo ũgĩthondekwo kuma 2021 nĩ mĩaka mĩthie kuma mwĩrĩ ũcio wambĩrĩrie kũndehera thĩna 1979 mwĩrĩ ĩni kuma 1979 rĩu kuma 1979 ũkoretwo ũgĩthiĩ thibitarĩ ndiarĩ rĩmwe na rĩmwe no cindano thiaga ngathecwo ngahota gũthondeka mũtũrĩre wakwa. Nĩ kũkoragwo wĩ mũrwaru nĩ kĩongo kũga hakiri we nĩ ũrogaga hakiri nĩ yugaga rĩmwe no nĩ ũndũ wa gũthecwo mũno kaingĩ ngathecwo na ngarĩha magana merĩ ndagangĩra andũ akwa mandũmĩre thĩna ũcio nĩguo naguo na mũgũnda witũ no mũnene tondũ rĩmwe nĩ ngũkĩendia mĩtĩ ngone cia nda. Amba ũtige hanini bwana Ngware we wamenyire nĩ ũrwaraga ti andũ itũra nĩ wakwĩrire rĩu thĩna harĩa ũrĩ hĩndĩ ya Cangi arĩ wĩra rĩ nĩ ndirikanaga nĩ makĩhũria mũno tondũ kwĩ andũ aingĩ marĩ magutwo mũgũnda magĩkũhũrithia haro nĩ tondũ ndenda nĩ kũmaingĩta ndamaingĩta gokwa mũgũnda maume mũgũnda tondũ ona mũtumia nĩ ũmwe tondũ nĩ watumia andũ acio makehera kũu mũgũnda tondũ tũrĩ magoro nake na mũrũ wa maitũ na nĩ ikenaga mũno no kanyumba gakaigana ũtakarĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩ nĩ tũgũkinya hau ũguo ndaigua ũkĩhoro wĩ mũhonoku nĩndia kũhonoka arabu ngathi na mbere imwe ngaemwo nĩ wĩtĩkio kũhonokaga ũkĩgũaga na ithana nĩ kanitha nyingĩ nĩthite ya maigua nĩthite ya kaũgũyo ya kũya ithuĩ kanitha Godimasi nĩthite nginya kwa Mũtua no kĩhumo gĩakwa ndaiguĩka banjũke Idi nĩyo ĩmenya mathĩna makwa mothe. Nĩwe wa kanitha wa Idi wa independent yarĩ ya maina mbogo Idi nĩyo ĩmenyaga mathĩna maku gũkũ kũngĩ nĩ mathiaga rĩngĩ makarigwo gũkũ kũngĩ nĩ marigagwo nĩ niĩ mũno tondũ rĩrĩ Idi ona gĩathĩ nĩ thiaga na ngarĩa kĩa Mwathani ũkarĩa ũtarĩ mũhonoku ngĩigĩirwo moko ũkũigwo moko atina thĩna no ũrĩe gĩathĩ no ũrĩe nĩ ũkũrĩa ũkũigwo moko rĩu kĩndũ kĩrĩa mũndũ ekaga no kũruta kanyamũ kanini kamũhothi wa manengeria na nĩ ũguo tũgatũra ũrĩaga na nĩkĩo kanitha kaingĩ tiga nĩ ngĩigua itakwenda gũthiĩ kanitha ndĩmĩendete atĩrĩrĩ ũguo gĩathĩ gĩgetha ũrĩe rĩ bata nĩ ũmahe igana ona ũkĩhoerwo mendaga mbeca kũhoerwo ũguo ũmanengere kĩndũ ta cigana ona akorwo no 5 ũkahoerwo rĩu ũkĩenda kũhoerwo wethaga mbeca to nginya ũkĩrute mbeca nĩgetha harĩa wakĩhoerwo rĩ mũhunjia ndũkĩoya na kĩrĩa na Bible akaburia ũguo indo gũthiĩ igĩrĩire ũgakĩmanengera magagĩthiĩ nacio nawe ũkahoerwo wahoerwo maũndũ mau nĩ mekũhanĩka nĩ mahoragĩra mahoragĩra Ngai akĩiguaga na akania mũndũ Ngware rĩu mathĩna maku nĩ marĩkũ rĩu
mathina makwa nä ndingä ta kå ina thä na å ndå niä thä na wa kwenderera guo rä nä ndå ndarwarire ndä må nini kwä wa ndä må nini ndä wa mä aka ndakä ndä wa mä aka kä baå mä aka mbaåndi ndarä ndä må nini rä u ndarwara wä ra kå gerio å cokete thä kå remwo nä wä ra ndanyua ndaikahå rä kia ngä tigana na ndawa ndanyua ndaigacånga må no må no må no må no ngimena ndawa icio ngä akä ndeithia ngä twarwo thibitarä må ranga ngä koma ndakoma må ranga rä ngä coka ningä ngä coka må ciä ngäikara ngä thiä kä nyata Nairobi kå nä ndathondekirwo wega Kenyatta nä ngomete maita merä rä u ndaheo rå tha ikä kamå huko gatikore na kä bandä niä ngä inå ka thä na hau no honekeire haya he kaå ndå gwä tire waiga atä rä rä atä kanyumba gaku nä ta karä a kaä nyumba yaku yathire kå ä yo ndakiuga å rä a ndarwarä te tondå må tumia rä twathä tå kä ngä cara nake na twagä cara nake akä njakia kanyumba ta karä a karä ndä kå maga må tumia agä kå ingata ya ndarwarire kä rega å horo wakwa wahikanä tie rä yaikanä tie 82 na wacoka kå rwara rä ndiakä rwarä te mbe 79 o 79 kå u wahikanirie å rä o må rwaru ndiarä biå na rä o nangä magä thiaga å hikite atumia igana nä ndehete na magä thiaga tana wa mbere arä wa må goiri kå magi ndä magi må goiri na ndä tä magi ndä må gä re kå u ndarä no ngä wa kamune gä tagwo njoki wa kä rå narä iga-inä iga-inä no ahona ndarä no ngä wa gakå gä tagwo rändia wa gakå na ndä na acera wa harä a mbarangå harä a njä tä u wacera wacera wa mbarangå rä u å yå hikite nä wa gatano å yå mwä nake tha ici wa kana na akå ingatire nyumba nä kä anyingatire nyumba nä å ndå wa rä rä ciana iria ndamå heire rä rä ndamå he ciana rä akienda kwenda ciana ingä oreva aikå ingata nginya kå må rä na akega to wendawe kå mwongerera ĩni tondå nä cigana mwä nacio må rathimä two nacio ciana tå rathimä two na inya o aikwä ra rä u ndekwenda mwongerere rä ngä rä u yo aikwå ingata nyå mba akä ingata nyå mba na wageria kå må thaitha må no ngä må thaitha akä rema tå twana atårathiaga kwao agacoka tå karwa agathiä weka wahå ra må tumia niä onake akendaga gå kä hå ra må karwa kå no amå hå raga hä ndamå hå raga hä oka å guo hä ta cigana kå må hå ra hä ta inya mutumia ndå nä må gä må no wä koigua igå ciothe må tumia ona å ngä rehe acagä ndå ndia mau tondå ndä na aki cia kawaida å kå igua nä warehe ndå kaä megwatagia na nä gå coka gwitå nä gå thiä gwitå å gathikagä rä ria å gä go mbere å hå re mbere å re mbere atanauga atanauga rä u nä wamba kå må rigithia na nä wamonia kå u ndä kuo kwanyu ndarä ndiagathiä wamå hå ra nä ndå kå hå ra må no tå thikä rä ria to nä å kaheo handå conference-inä wari ataiga ndå kå hå ra no kä a gä tå mä igua atumia mathiaga matithiaga atä kå ndå kå nene wamå wa gå thiä kwao ndå kamå gä ra no rä a mwä nake å korwo nä må gendi
Ko ni hote kumuhura ria mbere ria keri. Tikoro hote kumuhura. Kumuhura udikiyu to. Atarehete riu mathina maya. Atete mathina maya ri. Ni muikara muturire mwega. Ukumurutia ha. Onigetha umuhure. Hure cia guku. Oh. Ero ni violence. Bore basta. Wabi uhure. Wona hura. Thutha guikara. Anyita memory cia gwaku. Ciarai. Riu maundu mothe arutaga. Ona athiba no arikura. Ndangĩnyita ũngĩmwarĩria. No anyite ũtekũmũhũra. No anyite ũhoro wa mũtaratara wa maũndũ kana no nginyagia ahũrwo hĩta igĩrĩ. No nginya mũhe akaita mũtambo. Takajita mũtambo. Thikiri araiga bo njibio iga atiriri. Abnda understand Ngware iga atiriri. Mutumia ri ati abatie kuhurwo atanambia kurema nigetha agwitigire oro mbere. Anyite mũtambo. Agĩciria kwenda kwaria maũndũ already ni anyitire raini. Ni anyitire raini. Rĩu ohigira hau maũndũ mothe ni wamũtigĩra. Ng'ombe, mbũri rĩu ona irio nĩ ekuheaga kawa. Rĩu thaa ici mũtumia waku nĩ akũheaga irio. Irio nĩ aheaga. Nĩtio nũngũ ciagĩte. Ũguo gako nĩ wamenyete ona arĩa a mbere woe mũbango ũcio. Ndoe mũbango ũcio rĩ. Ona ndigike na andũ maigana mwanake ũrĩ haha. Arĩa mbere arĩa a wa mbere. Kũu nĩ mbara ũtamahũrire. Ndiahotire. Ngai ndoneka ndarĩ mũkĩgu mũno. Rĩu nĩ ũhigĩte. Nĩ ndohigire. Ndohigire ndarehe ũcio. Ndohiga ndarehe. Ũkĩmenya ndũgũcokera mahĩtia. No ngĩmũhunjĩria rĩu maũndũ ma gwaku mũciĩ ona ciana iria igũtaga tũcukuru twaku. Ciana icio igũtũkia guka hao na magũthi mahĩtũkĩte ona ko nĩ maũndũ mangĩ ma gĩthomo. Rĩu na mwarimũ nĩ ahũraga kĩrĩa. Mwarimũ nĩ ahũraga mũrutwo. Nĩgetha akũhĩga. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ tũkũria rĩ. Ũngĩkora atĩ we nĩwe mũthuri mwene mũciĩ na wĩingatĩtwo nja ũgatwarwo nja ya nyũmba. Niĩ. Ona ũmũnyitithĩtie mũtambo. Yani nĩ kĩũndũ kĩa mũnyitire. Ndahanaga ũguo. Aca. Kana tũkomanagia wega mũno. Akĩnyitwo nĩ kĩũndũ. Agĩkũingata. Nĩakĩhota nyingata. Nĩakĩgwatia ndehe mũtumia ũngĩ. Njagĩrĩirwo nĩ kũrehe ũngĩ. Rĩu mũtumia waku nĩ ugaga ũrehe mũtumia ũngĩ. Ĩni. Tondũ we rĩu nĩ aiganĩtie ciana. Nĩ aiganĩtie. Agua agĩũka rĩu na ndikũhota gũtangĩrehe ũngĩ mũndũ. Ngamũĩ nyũmba yakwa na nĩ nini tũikaraga atĩa. Na kanyũmba gakwa nĩ kanini. Wenda gwakaka. Mĩtitũ gwakwa nĩ mĩingĩ ta ĩno. Ndagiagia ndakwenda. We no wende kũhikania. No wende kũhikania. Kũgũrana. Ngĩna mũndũ takũgiana no ngũrane tondũ. Mũndũ mũtekũgiana. Rĩu ake we wa kerĩ. Ĩni. Nĩgetha mateithanie na ũrĩa. Mateithanie tondũ nĩ ũkagĩa thina cia tigaithia gathi gũtuĩra. Tondũ nĩ ndamũhunjia discipline tene. Thina cia gũkĩa agatuĩra na agakama tigani ta yutita akama. Ndena ng'ombe ithatũ ndakamaga. Okagĩa thina akia mu. Okagĩa thina cia tigaithia gathi gũtuĩra. Na maira macio mothe ni ndamwĩrire ndacandĩkĩte gũkĩra. Ũngĩenda mũtumia ũhana atĩa? Mũtumia ũtagũtinda akĩnegenia. Mũtumia ũtegũbata. Ũndũ twĩthiaga kwao tũkaheana itĩo agoka gwitũ na nĩ ngĩthiĩ kwao. Akorwo na ciana cigana? Ũyũ. Ũcio ũroka. Angĩkorwo na mwana ũmwe rĩ. Iti mwega. Hena ũngĩ wĩna ithathatũ nĩ ũkũmwenda? Ithathatũ ndikwenda acio nĩ nyingĩ. Ndũngĩhota gũkua mũrigo ũcio. Mwana ũmwe nĩwe mwega. Kana igĩrĩ. Tondũ nĩ gwakĩanĩirwo atĩrĩ andũ ta ithuĩ Estro rĩ mũtari tondũ rĩ magethagĩrwo atumia nĩ andũ ta inyuĩ mwathiĩ na nja. Atĩ andũ ta inyuĩ? Ithuĩ Estro. Estro atĩa?
yani tutanyita gondu na ihenya ri Wageze rĩu teithĩ tondu inyuĩ ngũgĩ rĩ nĩ mũkũhota gũthiĩ kũraihu na no mwĩre mũndũ mũgĩkũyũ mwega ona nĩ kwanĩrĩirwo ndiga gwathirĩra mũkamia ĩho ũkĩrwo mũndũ enda mũtumia nĩ anyone Mũndũ abatie gũikara atĩa na mũtumia wake ũgĩtũtara? Mutumia no kũrera ciana mũkorwo twana twanyu nona mũkarera na akorwo na hinya ũkorwo ũkĩmũteithia mũno tondũ aya nĩ andũ aingĩkaga makĩrĩarĩaga ya atumia aya nĩ agũikara makĩrĩarĩaga karĩa kahũna wakorwo nĩ ciana ikahota ciana iria mũkũgĩa mũkahota gũcithomithia nĩgetha ikahota kũmũteithia nĩguo. We wendaga kũgĩa ciana cigana gakorwo nĩwe woragio? Niĩ nĩngĩendire baba na mũrũ wa maitũ. Baba na mũrũ wa maitũ. Ndũkwenda maitũ? Meyongerere rĩu harĩa wĩ nao? Nĩ meyongerere hamwe, baba na maitũ ũrĩho, maitũ no ũrĩho na mũrũ wa maitũ. No nĩngĩendire baba na mũrũ wa maitũ. Ũguo ciũke ta ithathatũ? Nĩ ciakwa. We nĩ ũkũhota gũcirera? Ndingĩremwo. Thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ gwakwa nĩ ngokĩra ngathiĩ ngatuĩra, nĩ nduagĩra, rĩmwe nĩ thiaga nĩ ndumaga iratũ. O wĩ bundi? Ndĩ bundi wa iratũ tondũ kothi ndamĩthomeire. Rĩu thaa ici wĩthambaga maita maigana oro kiumia? Gwĩthamba ndĩthambaga rĩngĩ nina kiumia rĩ, nĩ ndĩthamba ndanina kiumia kĩmwe. Ũngĩrũgĩrĩria kĩmwe? Nĩ kũigua ta ndĩraigua ruo mwĩrĩ. Ũngĩthamba maita maingĩ? Ngĩtĩrĩria. Wĩthambaga wambia kũigua ruo mwĩrĩ kĩndũ ta thutha wa wiki igĩrĩ? Ngĩigua ta germs iraingĩra mwĩrĩ. Ũgethamba hĩndĩ ĩyo? Ngĩigua ta germs. No ti gũtinda ũgĩgĩthamba? Ndĩthamba hĩndĩ ciothe. Rĩu mũndũ wa mũgũnda ndatindaga agĩthera mũno. Atiga nĩ mũrũ wa maitũ ũhĩngĩcire rĩ, wendete gwĩkĩra kĩratũ na njenjie nguo ici. Ona igoti ndakwenda njĩkĩre, ndamenda agĩthiĩ hana ũguo. No igoti njoire ndekĩra. Ndahinga kanyũmba gaka karĩa ngomaga. Nũ ũkũrugagĩra kanyũmba-inĩ kau ũikaraga? Gakwa. Ũranjĩrĩra mũtumia nĩ akumaga irio? Kaĩ riko rĩ hau. We nĩ wĩrugagĩra? Ndugaga rĩmwe na tondũ he riko hau rĩ, he riko tũruga, harĩ riko no ndagiragia riko mũno. Rĩu ũngĩenda gũteithia atĩa korwo no uge no wende gũteithio? Niĩ njakĩrwo nyũmba. Ũragĩakĩrwo nyũmba na wĩnayo na mũtumia ũcio ũngĩ na nyũmba ĩngĩ ũgwagĩkĩrwo atĩa? Rĩu gũteithio gwakwa rĩ, waigua niĩ ciana ciakwa irĩ mawĩra, tondũ mũirĩtu ũrĩa wakwa hena ciana irahĩtũkire wĩtagwo Wangui wa Ngware, na mwaĩ nĩ ahĩtũkire. Wĩna ciana cigana? Hena ciana igĩrĩ. Ũcio ũngĩ nake nĩ mũiku, mũthoni nake nĩ mũiku, mũthoni wakwa. Ngĩrika nake rĩ, arĩ wĩra, arutaga wĩra wa nduka koguo kumagaire rĩ na kwa mpesa. Rĩu koguo we ndũrabatara gũteithio, we wĩ sawa? Gũteithio no ndeithio tondũ na nĩ ndĩ mũhũtu. No acio angĩ matikĩndeithĩtie tondũ kaingĩ matirĩ na kũu kwao. No mũtumia tũgwethere? Mũtumia
Wena mani mukujithira. Tori ucio. Mukujithira. Auga keri. Wena kana kamwe. Ibo na mwana. Muri karaka nyumba kau kanini. Kana ukumuiga ko. Tuguthagia toke tuthame hau. Kana murehetwo ngi drone iria rehetwo ni ngugi maikaraga nyumba imwe na mutumia wa mbere na wa keri. Uthi muikara nyumba ya mutumia ucio mukuru. Batikurua. No marue. Kayo ucio wa mbere arwaga. Wa mbere acha. Maigeri ni urona no kume haro. No kume haro. Na mugunda itukirio munene. Ngai kacigana. Tuli kagie na nuthu. O mundu agie na nuthu na ikemwe kemwe. Mundu arimage. Na twedirie ri. Mugunda itu ari munene. Taito niwe yandikitwo. Yako yandikitwo ni. Mwendirie niki mugunda. Ndirie nikiria. Tuli taito. Tuli taito tole muthe agikuite hindi ya bara ri. Hindi ya mau. Tukete gicigo kimu mwena omwe. Ndanyita. Jimmy Mr Ngware ni mwathuri a itura riri yanyu. Mutura guku. Mutura guku na turiga gwika rugano rwa guku na kwina ndeto guku. Na Mr Ngware akiri muthuri akiri oro mwega. No wika muigua. Kamugwende muwi. Na ndagiukage baratha. Ira ni waitu ari yakwa ni wa muwe moyo. Kamugwa timumagari muno. Timumagari. No agituma no oke. No we njuki. Ure. No we master uria wi haria muthuri na ngofia haria. Kabiro. Tia kabiro uria. Twae na gikuya ku. Uria wika. Uria ndimuwi. Nä ucio nä ũhoyagĩra andũ magwa nĩ wendo igũhonokaga ũkĩgũaga nĩkĩ gĩtũmaga ũguo wahonoka niĩ wambe ũngĩhũta mũno rĩ ũngĩhũta mũno nĩ ũkũgwa na ihenya na mũndũ agĩthiĩ akoya maratathi ũkĩrĩaga nĩ ng'aragu kana ũgatinda ũkĩũngania maembe maya magona kũu ũkaremwo nĩ wĩtĩkio ũgari ũhotetwo nĩ ũnyuaga thigara waigua nĩ nyua hanini nĩngucagia ũyũ ũngĩona gacohi no ũkunde tũkirathi twĩrĩ ndĩngĩitwo ũngĩonaga bangi na rĩa njĩga kũnyua mĩaka mĩingĩ gũkũ andũ othe andũ anjuĩte bangi gũkũ ndĩrakui mĩaka ona ndĩ mũnini wanyua bangi biũ ndĩ mũnini ona itanarua ndarua ũguo ngĩcoka ngĩtigana nayo biũ watigania nayo nĩkĩ nĩkuoya no ĩgũkia mũndũ ũgũke biũ ona ũngĩtonyuaga nda ndũngĩhona magũ mũno ngĩtiga biũ mana okay rĩu Jimmy rĩ ngwendete tũkwe na ũkĩmenye mũthuri wĩtagwo Ngware na nĩ wa itũra rĩrĩ na itũra rĩrĩ rĩkĩrĩ rĩanyu mũkĩnyithanie narĩo nĩ rĩanyu Ngware tũratũngania nake nĩ raiga nĩ ekwenda etherwo mũtumia tũtimenaga gwitũ na tũtikanaga rĩu tondũ nĩ raiga nĩ ekwenda gwetherwo mũtumia rĩ rĩu ndĩrakiuga oke haha twarĩrie atwĩre thĩna wake nĩ ũrĩkũ na akĩrĩ sawa ona ndĩrabatara gũtinda agĩthamba maita maingĩ andũ a kũrĩma matiĩthambaga mũno andũ a mũgũnda matiendaga ũhoro wa no ũrĩcoka okay finally tũkĩrĩkia rĩtwa Ngware rĩimire kũ rĩtwa Ngware rĩ maitũ mĩte rĩ Muthoni rĩ Muthoni aikĩtwo nĩ mũirũ wĩtagwo mũirũ kana gako Kariuki indo na kibande nĩ etagwo Kariuki kũrĩa kĩario kamũgoi tũgĩtaga kamũgoi kwĩ mũndũ wĩtwo Tani wĩtagwo Ngware mũndũ ũcio atwĩtwo nĩ okagia kĩũko mũno kĩũko Ngware-inĩ
gukira nä kwä agwo ä okä kä okongo twarä kä gwatani kongo harä o niho rä u we må ndå å rä a å tuätwo etagwo Ngware nä å ndå wa kå roka nä å ndå wa kå roka rä u nä å ndå wa maitå nake rä nä akä nä gä kuaga må tondå ndagä te ciana må gwanja maitå hakuhä nyanya tondå akä rä o må kå hå rä u nä kä gatå wä two Ngware gä tuga gwä two Ngware na rä twa rä rä gä tuga nä rä kå iganä ra må ragå ri rä må ragå ri kä bandä må ragå ri tondå tä andå aingä marä å ä rä u rä aku rä kä bandä-inä kä bandä-inä nä andå anini må no moä må ragå ri na andå aya manjätaga må ragå ri nä andå aya erä andå ita arä a mabatithirie angä rä u no andå aingä makoe Ngware Ngware wa må thoni gä tua no wega bacanditätwa rä u Jimmy nä ngenetio nä mwathani tondå å rakoretwo agä tå teithia atä må ndå å taroä kaine thä inä wa society akagä a na handå angä thikä rä rio na ihinda rä ao tondå ngä thikä rä a må ndå ta Ngware rä andå arä a mamuonaga akä rä o må ndå rathiä na barabara å guo makaiga nä må gå rå ki ithe tiguo maigaga maigaga ä må gå rå ki nä kä ona ndindetwo må gå ki no ndå nani ndä å magia nä na mwanake ndarä aruma acona må irä tu na må tumia ndinda handå nä må tumia ona å mwe na må irä tu å rä a mahandaga må ndå kawikaga atä nä getha matigakåhande ndä nani kwaria nä njå ä gå kä gä cukari tarä u ngä tångana må tumia å mwä re nä må renda kå må hikia å ngä mwarä ria å mwä re atä a ndigä kamå tå tambä te kuonana ata tå tuä rä u no atångana nake wä na mbå thä cia kå må ingä ria no kå må no ndärenda må tumia wa gå ikara nake nä guo ngä må ria å må ria atä a nä må tumia ndärenda niä ndä no ndå tengä ndino må tumia ndä renda riä tondå rä nä gwagä tuka må ndå gä akä te ndangä gä akä rwo rä ndå ona ngä gä å ka tå ngä gä kundi kä anyu rä tå rä age o kahora ito wega gä kundi gitå nä kå rä agwo ni twarä anagä ra nake akauga niä å nä må thuri wakwa agwo Ngware na hikä te kå rä a gwitå huthå rä u nä må ingä ririe rahika ni må kangi aria atakå inama atakå inama å guo arorete gå kå rora araiga atä rä u tondå angä tä kä rio ingä re baratha rä andå nä marä muonaga na må tumia å cio nä ariugaga atä rä niä ndä wa Ngware å rä a wonekaga Ngware å rä a wa kå rä a mbarä a ndanyita itå ra ri tondå nä å roneka rä u baratha ndå wa kä ama gä tagwo atä a kä ama gä a gå kå gä kä kä u gä two baratha nä å kä å ä ciamani wake harä a kamå igua kotona tahana ciamani kä ama gä a gå ndirakä menya biå rä u nä å kä menya nä gå tå ngana ciamani wakä o rä u rä å yå etagwo Jimmy Kagoni nä CEO wa kambuni ätagwo Promito tä kambuni ätagwo kä tä ndå ti Promiso mateaga må ndå Promito makagä ra andå manyå na mendaga må ndå wä na kä ea agä korwo wä na kä ea na nä å renda gwaka na ndå rä na mbeca cia gwaka wathiä kå rä o Promito rä må gatara nao mathabu ongorenda gwaka nyå mba ta ä no ya njå kä ithe ndå kä njå kä ongorenda gwaka nyå mba ta ä no ya njå kä rä må gatarana må kerana nyå mba yaku rä ä gå cost mirioni 2 magakwä ra ä hä re he 30% ya mirioni 2 30% ya mirioni 2 nä mbeca cigana ta mirioni 4
That percent ya bilioni igĩrĩ bilioni ya. Haya, what is that percent rĩ? Eti that percent na magũbandi 70%. 70% rĩ ũrĩhage oro kahora thutha wa gũgwakĩra nyũmba. Ati Promito marutaga wĩra ũrĩkũ? Koguo nake no rĩha no ruta kĩndũ kĩnini. No rĩrĩha kũringana na mũkũiguithania nao. Kũringana na nyũmba yaku. Ni. Ta rĩu nĩ rĩhaga. Njũkĩ? Njũkĩ. Nĩ ona tangĩhota kũrĩha? Njũkĩ no ũrĩa? No arĩhe. No tangĩrĩha 500 o mweri. Ndagĩkĩrĩha nĩkĩ? Kata ito kĩndũ kĩnini. Ta kĩndũ kĩrĩkũ? Auto o mweri ngiri igĩrĩ agakĩrĩkia nĩ bilioni icio. Nĩ kwanyitana? Kamwenda mũi cigana. Bĩkũringana na. Rĩu rĩ Promito ndakwĩra Promito marutaga wĩra ũrĩkũ? Wa gwaka. Gwaka manyũmba. Makagĩra mũndũ ũrĩkũ? Wejete kĩeya. Wejete kĩeya, Rĩu mũkamũbangĩra mũngĩmwakĩra. At least Ngware nĩ anyita maũndũ na ihenya. Nĩanyita maũndũ na ihenya mũno. Ngware ndegũgĩũka baratha. Nĩoke baratha. Ambe acere ku mũthenya ũmwe ũrĩa gũkũmũtwarithia. Tochia mani tukoria rĩu nĩgetha akĩmanyite ũgeni mena master na njũkĩ. Makĩmwĩra mawatho ma baratha agĩtuĩke wa kĩama. Mawatho nĩ ũkuona tũkũmahota. Wambe ũthomerwo. Ngware. Kwene ciaku. Wĩna rĩu harĩ ndũngĩ tũtacirĩte. Ta rĩu ngĩruta kĩndũ kĩnini gĩaku kĩa mũgũnda rĩ, kĩndũ kĩnini kĩa mũgũnda rĩ, tuge mĩtĩ rĩ, ũkĩenda gwakĩrwo. Baada rĩu ndĩkũnyiha. Handũ ha gũtinda ũkĩigua mũrigo mũritũ maũndũ mothe nowe. Owe ndũgakĩruta kĩndũ kĩnini, ona kĩagire mũndũ otaga. Aroria kana he kĩndũ tũngĩoya kĩhũthahũthie mũrigo wake wa kũingĩra kĩrĩa. Kũingĩra baratha. Nĩ ũgũcirĩrwo ũhoro ũcio. Jimmy. Atĩrĩrĩ, niĩ ndetĩkĩra gwakĩrwo. Mĩtĩ wakorwo ĩkĩruta mĩtĩ. Ona arĩ na point ĩngĩ aragweta. Hena kaũndũ araria we. Ana kaũndũ Ngware aragweta. Ũngĩkorwo wĩna material ciaku rĩ, ciaku werĩ, na nĩ ũrenda gwakĩrwo rĩ. Nĩ Promito. Nĩ ũrenda gwakĩrwo nĩ Promito rĩ. Enda kũmenya atĩrĩrĩ, kana he kĩndũ ũngĩ mũrigo waku nĩ ũkũhũthahũtha. Harĩa gwĩtagio milioni 2 rĩ, na rĩu nĩ akĩruta indo imwe rĩ, kana mbeca ciaku no ciĩke atĩa? No cicoke thĩ. Nina no cicoke. Nĩ gũcoka ĩkorwo wĩna indo rĩ, to harĩa BQ-inĩ igĩta. Ũtuga atĩ no gũteithio. Rĩu mũndũ ndakũribariba. No gũteithio. Andũ acio mũndũ nĩ akĩruta kĩndũ kĩnini gĩa gũcokia guoko. Haya, thank you Jimmy. No atũngana Mr. Ngware. Ngware nĩ wakĩmuona, ndeigĩte nĩ ngwenda ũkĩmũtũngane nake nĩgetha ũkĩmenye andũ anyu itũra. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ oro mwega. Ngware ndwakĩmenya Jimmy Kagoni? Ndamenya Jimmy. Ona hana atĩa? Ti mũndũ mũru. Nona te mũhonoku. Mrore? Ndaigota honokete. Nona tarĩ mũndũ ũngĩtwara mũndũ handũ? No atware mũndũ handũ. Nĩkĩ? Warora kĩ? Ndakona Pajero yacomoka nayo handa. Warora Pajero ona nĩ Pajero njega. Nĩ ya hinya. Agĩkũhe milioni 1 ũngĩka atĩa nayo? Milioni 1? No kwamba kũiga gwako. Ambe wĩirige. Warĩkia kũiriga? Njoke gũe ng'ombe ũndĩka maĩ. Coke ũgũre. Ũcio nĩ mũndũ wĩna plans njega mũno. Ũcio nĩ mũndũ plans njega mũno. Cia ũthii wa na mbere. Tũrathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, because it's the new year na nĩ mwĩra tũgĩka nĩ wega kuonagia andũ taya.
wendo tondu ngithikiriria Mr Ngware araiga we meciria make riu we ni oi akoragwo andu aria twitaga aguruki nitiguo na athukire kiongo na no miaka mingi muno mithiru riu kugu andu mamonaga tari muguruki ndarehe opportunity ya eyarie na agena mweke ni rwage mweke to wakwaria mbere ya kamera acha ndari agia no riu na ni raigua we ari ona tundu aroiga na ringi society tutithikagiriria andu taya tiga no rimwe riu gukirungwo riu guthia kirungagwo riu erwa atumia matihuragwo thiku ici ri ni kwaririo maragirio atumia matihuragwo thiku ici ni wetekani no horo cio ndetekania no ndayo kingathia ni ukumuhura igiri kingathia ningi ndungemwa twa miario cio kingathia ningi ona miario ni agathia rehe thina ona miario ni remire riu ucio ri burugamo wa Ngware ti burugamo witu no turakimukorect tukamwira riu thiku ici atumia matihuragwo ni kwaririo maragirio ugathie mugaikara thi mukaraniria mukerana tukugera njira eno tugwika u na tugwika u na tukonia andu wendo na njira njega ithe hau ti hega no horo wa mutumia ungi ithe mutumia aku to waririo mucokano handu hokirehe mutumia ungi ndakirangitikira niki twanaria karega niki akorwo ni akurire akiga ni akurire mwana aria mbere ya thuri tutumia athuri a baratha mamwaririe mucokano nake twanaria mbere ya thuri tuwocio kaguria kugu we ni witikitie ndagitikira mucokano uguo no wethirie ungi haria ukinyite okay ni wonire uru muno yuko tigana mwa tukona atari na kevira kan tukawi tuwe ya ng'ombe na tuwe ya ng'ombe yake ku yake kana mende de mucio nake ndari mucie no maito makari marukire na dia thibitari Okay, thank you Jimmy. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ni Mr Ngware gwitikira guka na toguo tuigane ati wira witu ni kuonia andu wendo tondu njira imwe ya Kristo wonia andu wendo meciria make magace no igua nake ni atuika excited kuga ati ningioneka na no ngie na mutumia ucio agete ananie na kurestore dignity ndi wa baratha muthuri wakwa akoragwo baratha kurestore dignity to humankind nigetha gutigira ati muturire wake ni wagicenjia na maundu make ni megukiagira muthi ni ona baratha na ni akena kandu nakena ndakena okina gacati ke gako rarutire ku gako na hithia gidayo na koya toene wakarutire ku gacati gaka gato ni kumona kia muwa baba so unaona andu muruto ara baba watumiana afanya watumiana arutite ku kumetha toguo retha Jibire terekirie tondu riu ngoro yake ni iganiririo riri okire haha arakenda gukira budo we ni iganiririe riu promito mwaka uyu ni kwambiriria wira riu ni muracokereirie wira turacokereirie wira riu turahingurire officially no ni ndakora tutikihingite piu mundu renda guka gutuona no aroka kure gwitu wabici-ini na riu ni hindi turathi turikiririe twina project tukuraunchi imwe mweri uyu icio ni cia project cia andu aria makoretwo magisave kahora na riu ni makinyitie 30% ciao kuringana na uria twaritie na umeri ndi twambiririe project ciao uguo riu kwi project tugukorwo tukiraunchi kundu na kundu ndenda gwitikia mwaka uyu still kuria kuonekana kune ngugutwara kuria iria nacio tugukorwo tukirikiriria tukihand over kundu na kundu project imwe iria riu turakiraunchi ri ndikiri ya mukuru ya twagweta nigetha ciambiririe ndakora ni njikirio hana ni njui ni uguikirio nigetha yoneke nginyagia kindu gitagwo riri 30% yayo guka mbeca ta cigana na ni njui ni ikitwo uguo ni account manager waku ni QS koragwo ari QS kuria gwitu na niwe urakororera maundu maku na ngwiciria ona ndona ni njikiria haha ni njikiria haha
nyamo yaku ya gwitwo Ngugi wa Karanja bill of quantities PDF ri haha uguo na hingukari Nĩngo mĩthoma no twiki nĩgetha mwĩrori akorwo akĩmĩona nĩgetha ũmĩone rĩu nĩrĩkĩtie gũthondekwo nĩ wĩrĩndĩ rĩu ũngĩona ũguo nĩtakuo maratathi maku maingĩ marĩkĩrĩirie rĩu no gũkwĩra megũkwĩra nĩ 30% ya mbeca cigana kũrĩa wĩra wona wambĩrĩrie nĩnjũĩ Kahari nĩakũmĩona wĩra ugire ndũrenda thirĩ aca wĩrenda kũmĩrĩha cash hatirĩ na thĩna no tũgwĩtindĩka tina thĩna kũrĩ andũ mokaga ũguo makaga niĩ ndirenda thirĩ ndirenda kũgwaka aca niĩ ndirenda gwaka mũmenye ũrĩa mũkũnjakĩra na tũgwĩteithĩrĩria gwĩka ũguo no tũrakĩra andũ nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mahana especially mũndũ ũrĩhagwo na dollar na mũndũ ũrĩhagwo na euro na mũndũ ũrĩhagwo na yen nĩ kuna customers itu makorwo kũrĩa mwena wa Japan tagona marĩhagwo na Japanese yen na arĩa marĩhagwo na ciringi ya kũrĩa China ya yuan na currency iria ingĩ ciothe rĩ ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kwambĩrĩria gũsave na kũhingũra construction account nĩ tarĩu tondũ conversion yacio nĩ njega mũno nĩ very favorable nĩ ũndũ wa gũkorwo ciringi itũ ya bit weak against the dollar ũguo no take advantage ũguo ndakũheaga ngerekano mũthenya ũngĩ ngakwĩra atĩ wĩna ciringi 10,000 kana wĩna dollar 100 rĩ nĩ ũkora conversion ya mbeca iria wahota gũsave wona waikia rĩ nĩ makĩria mũno gũkĩra gwĩterera rĩrĩa igacoka thĩ ũguo nĩ ũkahota gũsave kĩndũ kĩnene mũno rĩu nĩ hĩndĩ tũrakĩanalyze nĩgetha andũ arĩa othe mararĩkagĩrĩria 30% ciao na tũmaraunjĩre project ciao na tũmatindĩkĩre na nĩ tũgũkoretwo twĩkencourage na arĩa angĩ matũra matũthikĩrĩirie mĩaka nenda mĩaka rudi na mambĩrĩria ndĩrakwĩraga ũhoro wa mũthuri ũrĩa anjĩra niĩ ndoka kũhingũra tondũ my sister aranjĩrire mwathiĩ kũhingũra gwĩka ground breaking yake na niĩ ndamwĩrĩire inyuĩ na niĩ ndiĩ ndahingũra nĩ aririkana mũthuri ũcio anjĩra atĩ aigua arĩ embarrassed mũno akaigua atĩ niĩ nderanĩire no niĩ ndindeka atĩa ndakĩhingũra na process ici tũngũra nĩ hũthũ mũno no kũhingũra construction account wona warĩkia kũhingũra construction account tũke tũthiĩ site visit gwaku no ũhingũre na uge ũrenda kwambĩrĩria gũsave woro pole then uge ona kũrĩa andũ rĩu mahingũraga nĩ ndĩkĩtie kuona andũ aingĩ mũno mahingũra makauga niĩ ona ndituĩte nĩkĩ ndĩrenda gwaka no ndĩrenda kũgĩa na commitment ya atĩ nĩ ngaka at least I want to be sure tondũ nacio mbeca citigĩkaga so within no time akorwo nĩ acokanĩrĩirie mbeca rĩu agoka akadecide nĩkĩ arenda gwaka igagĩkĩrwo mathabu ikoneka kana nĩ nginyu 30% kana itikinyĩte kana ciha then tũgacoka tũgakĩmove the next level na ũguo nĩguo tũrakĩenda gũgĩaka kũrĩa andũ manjĩria ngũgeithie mũno nao nĩ atumia makoragwo kũrĩa mwena wa UK gwĩ kũndũ tũramakĩra kũrĩa mutumia manjĩria ngũgeithie mũno anjĩra ngeithi ciake nĩ cia kĩa hinya etagwo Madam Alice koragwo kũrĩa mwena wa UK na gwĩ kũndũ tũramakĩra kũrĩa mwena wa Nanyuki kũndũ magũrĩte marĩ makĩria igana rĩmwe mũndũ nyũmba yake magĩe nyũmba ciao cia holiday homes anjĩria ngũrehere ngeithi ciake mũno na ndagũkinyĩria ndaciamũkĩra ngeithi icio ciothe ndĩthiaga ngũhete ũrĩa ndaciririkana kĩa hinya andũ arĩa othe maugĩte no nginyagia ũgeithio nĩgetha igĩkinye so nĩ tũrakĩra andũ moke kũrĩa gwitũ wabici-inĩ kana matũhũrĩre thimũ to nginyagia ũke kũrĩa andũ amwe ngwĩraga twakagĩra ona tũtirĩ twamona tũrĩkanagĩrĩria nao he mũndũ twakĩire boundary wall tũtirĩ twamona tũkĩrĩkĩrĩria na rĩu nĩ arokire rĩngĩ twake kũu twekĩrĩrie boundary wall gwake rĩu nĩ arokire ningĩ tũmwakĩre mwake nyũmba kũu thĩinĩ no rĩka kũndũ twathiĩte nawe na kũrĩa gũcera rĩu nĩ augire ningĩ tũmwakĩre mũciĩ na kũu na marĩ na andũ angĩ marenda tũmakĩre na kũu aingĩ ona amwe tũtimoĩ no ngwĩraga na ithuĩ gwitũ tugaga trust is the currency atĩ no tũhote kũ-implementĩrwo na mũndũ wĩ kũnene kũmũ-implementĩra project yake mũno makĩria na ngĩcokeria andũ ngatho nginyagia agents aitũ amwe matikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ amwe nĩ me-appointire kuwa nĩ agents tondũ me kũndũ na kũndũ mabũrũri matiganĩte na nĩ maugaga angĩkorwo he kanyamũ mekuona nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩranĩra ũhoro wa promitori nao nĩ mekaga ũguo na nĩ macokeria ngatho mũno makĩria reke mere we are ready to work this year together na nĩ tũgũtwarana
So karibuni sana mundu utakite na unga mundu urenda na mundu utakite kiambiriria gucokera uria twambiriria uria tugaga mwaka ungi ni wambiriria mundu utakite na unga mundu urenda tondu no uria utari na mbeca ciothe ri ndarakendwo mbeca ciothe mundu utahingurite account ni takuga ekuraihu muno na rugendo rwa kwambiriria gwaka aiko njuki ni akiteri aiko master ni ari construction account aiko karitu ni ari construction account nega kwa ya level yake ri niki kingigirio na Ngware ni tukurora maundu make Ngware waigua kambuni iyo itagwo atia Promito nyanyita riu Promito Thank you so much. Tukagucokeria ngatho cia mwanya namba cio ni 0729506506. Take advantage of the opportunity nigetha uhote gukorwo ukigia na account yaku no wage na account yaku hatari nganja maundu maku mothe no mekwagirira. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno twena hindu ingi Ngai enda ni wega. Wi hau wina kia urenda gwaka na nduri na mbeca ciothe thie gwa Promito umere nyumba iria urenda gwaka kana ni ya bedroom imwe bedroom igire ona kana bedroom inya mutare mathabu nao urute 30% na umakwe 70% urihage o kahora hingura construction account wambiririe gwakirwo na wigire na gwaku odokia rent pole na Promito Limited ani na Promito Limited kwetukira 0729 506 506 Promito Limited delivering the promise.